tondu andu ambari imwe matihikanagia tukire ambari imwe uguo tugitaga mucemanio wa ambari ri twi haha no riu ri turoiga ati mundu amenye muiritu ni waku ithe wao etagwo atia nyina wao etagwo atia ni aku muhiriga ni uriku mbari ni iriku nigetha riri we mwanake wathi kwira baba wanyu ni ukugura nari wakora muiritu wakora baba wanyu wa mwana ni muiritu ugwitwo Njoki na Njoki uyu ri ithe wao etagwo u mamu wao etagwo nigetha muthuri akamenya atiriri ucio nu tondu athuri magithiangaga Jenga ino gwakwa ni gukite andu ofisi mundu magaikara na muiritu akagea ihu makuga ni meguthie mucii mathie mucii magakora ni cousins ihu muthuri akajua tugwika atia karanja tondu uyu ri ni muiritu wa mama uguo muthuri akiuga uyu ni muiritu wa mama ni muiritu wa tata so tugiwa kiambiro kiogurani ndwitaga ugurani tondu muthungu no oigire ugurani no witagwo ruracio tondu ugurani ni bride price na niyo yokire athungu magiuka go translate makiuga bride price gwituka ni kugura ni ugurani ukihuthio no tungirora kugwatania rura kana ruracio niki nikio igwa mundu akiuga ngithie njurio ngithie ruracio ngithie ngurario no ruothe kuma njurio nginya ngurario ni ruracio ni indo iriku cietagio niki na nongorio iriku turakinya hau twambe turore kiambiro kiaguo heka undu wa gweta kegie ithigi itagucira ngicokera uria wacire kugite ri ithe ndona muiritu ithe ndwathi wera thoguo mundu aguranagirwo ni ithe baba nyu agetha athuri aria atatu mugathie gikutene twakuaga njohi ya njurio yetagwo gatohora njohi yetagwo gatohora ndeto mogakunda na gatohora ithe ndugutio kana njohi ya njurio njohi ni gukunda no haria kiharo-ini na muthuri ni kumenya kana kanyoni muthemba uria akunda hia cigana ithatu akimenya kahia na muthuri no arie uru na muthuri ndangehota riu njohi gatohora no haria wacire kugite andu matunganite miario uguo yabangwo niguo yabangagwo no ni gucoka gukundwo gacohi ukaria muiritu gwitikiria athuri akiuga no wetikira ya thayo andu magikira hia magakunda gacohi riu makambia gutereta muthuri wa mitugo miuru anywa njohi ri ndekota go control tumuru turi gukuite kana thuri gukuite ri ni mekwambia kwaria uhoro wa irumi iria cikoragwo kwao ino tondu ngwena reke nguyire thiri muthuri kwa yari makua makinya 100 uyu ri erega guthika murio ni njohi ni nyuirwo ani makenire na guku thutha wina traitors nio mara tio riu ni tio maragire gucanura riu uria na matingihota gwika uguo matanyuite umageria kundira uria ritho ndugetikire kuria ri ni matigirwo kirumi kuria kwi bara cia mugunda ino ime igoti-ini tumenda kwendikithiriria mwena uria na waria mwena uria wa muiritu ri makaruga uyu ngai muiritu ucio mutikagure arutete mahu maigana na ni undu tui muiritu ucio mutikagure guku ni kuri kirumi muiritu ucio ri ona muthuri umurona ri ni mutunyani aratunyire mutumia wa ndigwa na mugunda yetagwo gatohora moranagiro mohikania goici kamuoka ku no gacohi kau gatanyuitwo wambe tuigire uria wacire ugire tutoire maundu maitu maria turenda no gacohi no nginya kanyugo ni athuri ni no riu ya njurio no ya njurio ni gutohora horo muingi kuri gitagwo ya karikini njohi by the way gutire gikaro gikaragwo guo kiogura ni gitari njohi na tutigo kiuga njohi andu mahota kunyita riu ninge njohi atene ya micene kana hi ya miario iyo no njohi ri ninge no iri na some spiritual implication ogurani-ini na ntugucirora nitugukinya ni turathie tuthiete turiurania mwate na harika niki kiu njohi ya njurio ri ukatia no ni ndenda tucoke muno haha na he handu ugwetire ugatiriri riria moka ni mainuka macukane no ni tatu na muiritu ucio ya kangauro na mugongo ino igiro la kurugarugia no ni na gibidini uru icio ndeto ibata ikarema na ta Njoki